Mheshimiwa, thabari yaku ya uteti yambĩrĩirie ha? Thabari yakwa ya uteti yambĩrĩirie o mĩaka mĩingĩ mĩthiru. That time in 2006 nĩguo ndambĩrĩirie towards 2007 contest rĩu gĩtĩ kĩrĩa gĩetagwo Juja constituency, and then that time ngĩũka namba 3 twarũgamĩte na Mheshimiwa the former governor na from the late Honorable George Thuo and myself and many others. That time it was my first attempt, but I managed. Ngĩhota gũtuĩka namba 3 na Thuo agĩtuĩka nĩwe Mheshimiwa na agĩthiĩ mbunge agĩtuĩka chief whip. Though nĩgĩacokire gĩgĩcokerwo in 2010 nĩguo ndarũgamire rĩa kerĩ o the same constituency the Raja Juja. Rĩu ngiuma 3 ngĩũka namba 2 nake former governor agĩtuĩka namba 1. Nĩ ciacokire cikĩgayanio cigĩũka 3 constituency Thika, Juja and Ruiru. Ngĩrũgama Thika constituency I became Mheshimiwa 2013. Maita macio merĩ warũgamire ũtakũhĩtũka kana kura itakũigana rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ wahotire gwĩthomithia kana nĩ maũndũ marĩkũ wathomire namo marĩa makũhotithirie gũkorwo ũgĩcagũrwo mwaka wa 2013? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, and nĩ nyendaga kwĩra andũ maita maingĩ, my leadership ndigwĩciria ona yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ndarũgamire mwaka wa 2006, tondũ rĩrĩa ndathire secondary school by form 2 nĩ ndatuĩkire the school dom captain, na by the time I was in form 4 nĩ ndatuĩkire the head girl of the school. So na nĩ nyendaga mũno na nĩ njiguaga thĩinĩ wakwa gũtongoria andũ, na hĩndĩ ndokire namba 2 still I did not lose hope. I still said I want to go back, na nĩkĩo ndathire 2013 and I made it. Just the same way ndirarũgamia 2017 and I never made it. That does not mean atĩ nĩ ndirarĩkanire na politics. No, there are setbacks in life, na mũndũ wothe angĩmenya ũguo atĩ maica hingo ciothe ti straight line. He rĩmwe maica mathiaga up and down na nĩ wagĩrĩirwo gũtwarana namo, and especially njĩraga andũ gũtongoria andũ nĩ mwĩto, nĩ ta ũrĩa pastor etagwo athiĩ akahunjĩria andũ. Naguo gũtongoria andũ nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ waku wa gũtongoria andũ, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩratongoria andũ ta rĩrĩa ndĩraheaga andũ bursary when I was in Thika constituency, kana rĩrĩa ndĩrathiĩ handũ hena mathĩna na nĩ marenda I sort them their problem, ĩyo nĩyo ĩkoragwo satisfaction yakwa. Ũngĩnjũria hĩndĩ ĩrĩa ndakenaga mũno rĩrĩa ndĩrarĩthĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaheaga bursary andũ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaserve mũndũ wa mũico mũthenya ũcio ndaiguaga ngomete ndĩ mũkenu mũno, because it's a calling, na ndĩthiraga ũguo, it's a calling. Ona ũngĩenda kuga ndũkwenda ũkoraga nĩ ũrenda. Thĩinĩ wa mĩaka 5 ũrarĩ mũmbunge rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrahotire gũthoma marĩa maragũteithĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ gũtwarithia mũtũrĩre waku na mbere? Kũrĩa mĩaka 5 ndĩrarĩthĩka, I learned one thing. Kana nĩ ũgathurwo kana ndũgathurwo next time, you must serve people to the best of your knowledge. Ũhoro wa gũthurwo kana ndũgathurwo, that one comes at that particular time. But when you are serving, give it your best. There are challenges up and down. There are so many demands at times that you cannot meet, but do your best. Tondũ at the end of the day, we go in a satisfaction. Whether you get it or not, you still feel that you serve the people the right way. Tarĩu ũngĩnjũria kana ndĩna any regrets of serving the Thika people, I will tell you no. I love them very much. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramasavire, I was very happy serving them. Na ndĩrenda kwĩra andũ, ladies, it is not usually very easy to serve people, tondũ he andũ makũresistaga only because you are lady. Ona ũngĩmoria why they are opposing you, they just feel like they don't want to be led by a woman. But especially when macoka mona wĩra waku, they are happy with it. Hihi nĩ ũrahotire kũnyita mũtumia mũna mbaru ũngĩtũgwetera kana ona ũkorwo ndũgũtũgwetera thabarĩ-inĩ yake yote ti ũrahota kũmũnyita guoko, na rĩu handũ angĩtĩra atĩ nĩ arĩci wamũnyitire guoko? Atumia arĩa othe marĩ thĩ wakwa Thika nĩkuo kwarũgamĩte atumia arĩa aingĩ mũno makĩrũanĩra itĩ cia ũtuĩria cia MCA, so many arĩa mentĩte. They never made it, but they also made it. Nĩ mamurirwo as nominated MCAs, many of them from Thika, and I'm so happy hĩndĩ ĩrĩa nyonaga leadership yao, and harĩa ndĩrakinyĩtie, when I see them serving the Thika people, I know sky is the limit. Gũtirĩ handũ mũtumia atangĩhota gũthiĩ. Na njoke njuge airĩtu arĩa tũrawokire nao the 5 years, amwe ndamoire rĩrĩa maingĩraga the university, nĩ ndĩratigire marĩkĩtie university na makandĩkwo mawĩra. So I have mentored so many ladies, actually men and ladies,
na nĩ ndahotire kwambĩrĩria a trust fund ya gũthomithia andũ a Thika tondũ nĩ njĩraga atumia gathomo to koru gũthoma nĩ kwega tondũ nĩ kũheaga mũndũ kĩndũ gĩtagwo confidence ũkĩrũgama mbere ya andũ kana ũkĩaria kana ũkĩ-address andũ kana ũgĩserve andũ gĩthomo nĩ gĩũkaga na confidence and nĩ ndĩratũra njĩraga andũ a Thika by the time we are realizing our vision 2030 reke Thika tũgakorwo tũtongoretie kuonania rĩrĩa ndĩrathiĩ Thika nĩ ndekĩrire gĩthomo mũno na nditigĩte ndambĩrĩria trust fund ĩyo ĩtagwo Thika Education Trust Fund nĩ ĩthomithĩtie ciana nyingĩ mũno iria ci university na iria ingĩ ci secondary na because it was according whether I'm a sitting MP or not no ndĩrathiĩ na mbere na ngĩmathomithagia actually in the last 3 months I was back there again kũmarĩhĩra school fees ya gũcoka university and I also want to say I'm very proud that this graduation ici cirekirwo this month of December na ciana ciakwa nyingĩ mũno cihũrĩire thimũ kũnjĩra nĩ ma graduate and they are very happy and they wish me well and ndĩrama wish also well na ndamerĩte wona tũgĩkanarĩkia ma graduate mone wĩra matikanariganĩrwo harĩa mbeca icio ciaimire they strive again also moe ciana cia Thika tũcithomithie. Matanya maku thĩinĩ wa ũteti mĩaka yũkĩte nĩ marĩkũ? I was given a break and I'm loving it. Right now I have a lot of time now to spend with my family. Ona hote kuma guide. You see, when you are in a position of politics, most of the time you are serving the Raja community. They watch this space. I am quiet. I am out for now. No ndũkanona nĩ wamenya nĩ twĩragwo ũgĩkanaona mũrũthi urĩirwo ndũkana mistake uge atĩ nĩ watuĩka nyau. Aca no gũkoma ũkomete riũa nĩ rĩrĩara ũcoke gũtuĩka mũrũthi rĩngĩ. So what I'm saying right now, I've taken leave ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ andũ a Thika, regroup again na tũcoke tũhe andũ arĩa mathurire an opportunity also to serve the people. Matikanaige nĩ twama antagonize. So I cannot be limited atĩ njuge nĩ Thika. It can be even more. Yeah, na niĩ wona ndenda kĩndũ nĩ ndenda. Ingĩũkĩra mũthenya ũmwe njugue I want more, I'll go for it. Yeah, niĩ ndirĩ andũ arĩa meragwo atĩ you cannot do it. Ona ndambĩrĩria kũrũgama andũ maigĩte ingĩambĩrĩria kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA, but that one never stopped me from going for what I want. So I am telling the Kiambu people, here I come. Mheshimiwa, nĩ tũthiĩ ciĩgiĩ ndereti ya watho iria irahutia atumia na nĩ tũronire kĩgũithio. Hihi kũringana nawe mũtongoria wa mũtumia rĩ, ũreciria rĩngĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩire ndereti ĩyo kũgũithio? Nĩ marebeta na hũrĩrwo wega kana nĩkĩ kĩrathire na mbere? Ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, leadership ya atumia is good, and if you really want to know it is also good, let's go to the churches where women are leading and they are doing very well. Even in private sector entrepreneurship atumia nĩ mareka wega mũno. Onawe Ann wĩ kũrĩa gwa Citizen Inooro, you are doing very well. So what I'm asking our fellow men colleagues aitũ arĩa twendete mũno, please give us an opportunity. Tiga gũtũgũithagia. Asa, what we are telling you, we really want to serve this nation. Give us an opportunity. Nĩtũkũmũserve wega mũno. Na njoke njĩre atumia also, don't give up. Come out. Create your own space. Ndũgeterere mũndũ akwĩre it is time, it is never right time. Andũ othe makwĩraga atĩ hĩndĩ ĩno ũkageria hĩndĩ ĩngĩ. Come out. Stand out. Ũtarwo arĩa angĩ magĩtarwo. Ndũngĩtarwo wĩ nyũmba. Aca umĩre tũtaranirio tũrĩ othe nja. Atumia arĩa matongoretie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na magatongoria wega. Na njoke njĩre atumia, ndũngĩtarwo ũngĩigua guoya, ndũngĩtarwo ũngĩtwo marĩtwa. Ta rĩu ithuĩ twanarũgama kana andũ arĩa manjũĩ kana andũ arĩa maimĩte kũrĩa ndĩrarũgama kana andũ arĩa maimĩte Kiambu nĩ moĩ, marĩtwa no nginya ũrĩtwo, gĩko no nginya ũrĩhakwo, kugĩrĩrwo no nginya ũriugĩrĩrwo. But at the end of the day, you must convince people you are the best. Na ũgĩconvincaga andũ you are the best, you also do your best. Waheo an opportunity, you do it to your level best. Ndakwĩra ndingĩregret gũtuĩka mũjumbe wa Thika mĩaka 5 marahete. My record na andũ a Thika mũthikĩrĩrie, my record is still there. Ta rĩu he cukuru ndambĩrĩirie ĩtagwo Thika Girls Karibaribi, nĩyo thukuru ĩrĩa ĩrarũanĩrwo mũno Thika. Tũirĩtu tũtũ tũthome. No mũndũ no akorwo akĩenda kũriganĩrwo nĩ Alice. No rĩrĩa gũthiĩ akona tũmĩrembo tũu kũrĩa Thika Girls, that is a trademark that I left there. Hihi nĩ moritũ marĩkũ atumia makoragwo makĩgerera na makĩria mũno atumia arĩa meingĩrĩtie thĩinĩ wa ũteti marĩa mangĩona macũngagĩrĩra mũtumia akaigua ndingĩenda kũingĩra ũteti-inĩ rĩngĩ kana gwĩtanio na kĩndũ kĩretwo ũteti? No gũthiaga atĩrĩrĩ ona ũkĩrũgamaga no wamenya nĩtũkoragwo na families and you know at the end of the day you come back to the family. When I left Thika,
haria ndaiguire hega muno ha guikara na haria wigua loved 24 hours ni family. So riria atumia makuingira rimwe siasa-ini ni mahaka giko kingi ukona ukarigo kana ni wira kana ni family yaku gwikira mbere, na at times ukona always the woman who chose the family, na nikio wona rimwe ukaona mundu ni akua ngoro na akaiga like njoke mucie I serve my family than to serve the people. But what I'll tell the women, please don't shy away. At times it is too hard, na rimwe no wonaga maundu mangi marathi fiu ni makugirirwo already rito riaku it is certified, o kana kona ta hindi ria Senator Beatrice Arachi arari kuria as a speaker, what she went through ona warora riria oiguaga anga speaker ngeni maratuika impeached for her, she was taken through a very painful process. But I want to tell women, ndugakue ngoro tondu wana twakua ngoro, what are we telling our young girls? That is not achievable. Asha, ndugakue ngoro, ariria family yaku, tukaraga tukiaragiria family citu tukimenaga what difficulties we are going through. I know at times our children suffer a lot, especially seeing their mother going through a very hard process. No, for the sake of this nation and for the sake of our community, atumia, please nidamuhoya mutigakuage ngoro, reke twiyumiririe fiu, ona twiyumiririe at the end of the day nituonete atumia ingi muno magitongoria bururi-ini. Things are changing, na he hindi iri kinya wigua atumia twaheo really our space na andu maka appreciate what we are doing for this nation and for the community. Ndumiriri yaku kuri mwiroreri wa Inooro TV. Inooro TV, thank you very much. Ni mutuheaga opportunity ya kwaria. Actually kuma ndaimire siasa, kuma twekire ithurano cia 2017 ndikoretwo ndi mitambo-ini, no Inooro ni yaheana opportunity to come and say hi na kwira andu kuria nduire ndiri okuo. Ndacokire biacara-ini na gwikara na ciana. I'm fine. Na njoke njire Inooro what you are doing na uria muthiaga matura-ini gutucaria na gutwetha tondu ni mumenyete utongoria witu na niturawokire na inywe mutiriganagirwo ni ithwe. Thank you very much. Na fraternity tongoretio Mr. Macharia, asante sana. Na irorori yothe da muwish Merry Christmas na Happy New Year 2019. Tuhoyo utongoria wa Ngai na favor ya Ngai ikorwo na ithwe mwaka mweru. Wewe na moritu umenye ati Ngai ndariganirwo ni ithwe, ari ona ithwe na gutiri hindi agatutiga. Muno mheshimiwa, karibu sana. Ngai akurathime. Thengi muno ni kunjetha. Thank you. Thank you. Asante.